by Jubilee. And from that, we actually we created a program with Dr. Said and his team and came up with a program called Live Good. Now, for 9 months when we tested this, patients who are suffering from diabetes 2 and also hypertension, a lot of them reduced their medication, in the use of the medication, and some of them even reversed diabetes 2. And the incentive of us keeping this program alive is attrition rate. So how many people, and it was asked to, one of our doctors actually asked, what's your attrition rate for Live Good? How many people will you exit from the Live Good program healthier? Because you don't need to continue to be in the diabetes program if you are healthier. We want you to get better. We want you to be less dependent on medication, and even if possible, eliminate medication, what you're taking. And we've seen those successes. Sababu moja ya mimi kuja hapa, I have already started I'm one of those who started the program ya mambo ya diabetic, na niliona ni vizuri nianze kupima mapema. So the time nilienda kupimwa, nilionekana nina sukari kidogo, not really diabetic, and I'm now on a medication. Na niliona ni vizuri kuanza mapema, manake people get problems, na wakati ana realize tayari mambo huwa imeharibika. Been with diabetes for like 3 years now. My dad was diabetic, my mom was diabetic, and they all passed away. So it is my passion for me to work, to lose weight also, and also to be fit. We have consultant doctors who take care of our patients, diabetologists, physicians. We also have general practitioners who are trained on managing diabetes. We have nurses who've been trained to manage our patients who are diabetic and hypertensive. So basically they take them through, so our nurses basically take the patient through self-care. In case our patients have wounds, they also educate them on how to take care of their wounds. We have nutritionists in the house who educate our patients on the right diet. What we're doing differently is, once we enroll the patients into the program, we make sure that our patients are able to manage their care in order to make sure they do not get complications. Within 1 year, we expect our patients will have reduced their weight. We'll also want to reduce the pill burden by the end of 1 year, so that the patients can actually see the value of being in the program. Yeah. So our package is going for 6,550 per month for the cash payers, and with that amount, our patients are able to be able to get access to consultant doctors, to the nurses, nurse educators, nutrition visit, and at the same time the patients go home with medication, and they get lab tests done. And the lab tests include lipid profile, thyroid function test, HbA1c for monitoring the sugars, and a number of tests that are included in the program. Na tuthiite na mbere wega, tuthie mwako mwe nginya kuria mwena wa Murang'a, na riri mbura nene thiite na mbere na guthanda na ituri-ini citiganite cia bururi. Akenya na mahoetwo kugia na mutugo wa kugetha mai kuhitukira matangi, na niguo riria mahofatanirio ni nyota yua riara makona mai ma kuhuthira. Mwandiki witu wa Mboi wa Mwangi ni araraniria na aikaria kuria Murang'a niguo kumenya methagathagite atia hari kugetha mai kihinda-ini giki kia mbura. Wa Mboi, angikorwo ni uranjigua geithika tumenyithie ndeto iria wina cio kuma kaunti-ini ya Murang'a. Nĩndageithĩka gĩcimu na ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti namba 21 kaunti ya Murang'a. Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Gĩcimu tũrenda twarie cia mbura tondũ mbura ĩthandanĩte karĩthĩ gakongoya, na andũ aingĩ nĩ magĩire na mũtugo wa kwaga kũgetha maĩ, nĩyo ĩtagwo water harvesting. Ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ matirĩ na matangi, ũgakora andũ angĩ maĩ mau mothe marora marĩa maumaga kũrĩa mabati igũrũ makorĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngia. No rĩrĩa kwara makambĩrĩria gũcaya, ũiyaĩ tũtirĩ na maĩ, thirikari itũ nĩ tũrenda mũtũteithie. Gaka nĩko kahinda kega ga kũgetha maĩ, na nĩ twĩga kwaria na managing director wa kambuni ya maĩ gũkũ Murang'a Muasco, etagwo engineer Daniel Ng'ang'a, na akĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ ũgethi wa maĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie na mũthuri ũrĩ haha tondũ nĩ ũmwe ũkoretwo agĩgathĩrĩria mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ ũgethi wa maĩ, na onake gwake nĩ akoretwo akĩgetha maĩ. Ũkorwo haha ũkorora harĩa ũtũhe rĩtwa rĩaku, no twĩre ũhoro wĩgiĩ ũgethi wa maĩ na he kĩũria kĩngĩ ngũkũria. Thank you mũno.
wa Mbui na Kameme ona nĩ gwĩtũciria ũhoro wa wĩgiĩ ũgethi wa maĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Mũrathi wa Magoci na ngĩrĩ mũtongoria gũkũ thĩinĩ wa Murang'a County, na issue ĩgiĩ maĩ, ũngĩka research ya maĩ wa Mbui thĩinĩ wa thĩ, percentage ya maĩ, coverage ya maĩ ko 80%, nona 80% thĩ nyũmũ nĩ ta 20%. Bara ĩrĩa nene ĩrĩa ĩkarũmĩrĩra ĩgakorwo ĩgiĩ maĩ, tondũ tũtiĩ twakuũkĩrwo issue ĩgiĩ maĩ. Ũngĩthiĩ njũĩ-inĩ citũ thaa ici ciothe nĩ cihũrĩte, na nĩ ithuĩ tũcihũrĩtie tondũ mbura ĩrĩa yuraga, handũ ha tũgethe maĩ macio tũrareka magathiĩ iria-inĩ, magathiĩ kwĩyonganĩra kwĩ 80% ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩũria mũno especially thirikari ndaigua ĩkĩaria ũhoro wa mbeca cirauma cia mbura ĩno nene ĩretwo kĩ? El Nino. Handũ ha twarie ũhoro wa mbura ĩyo atĩ ũrĩa tũkũrigĩrĩria andũ aitũ gũkua rĩ, kana arĩa makuĩte ũrĩa tũkũmakĩra rĩ, I wish no tũgĩe na gĩcunjĩ ta rĩu gĩa 50% mbeca icio iraheanwo nĩ thirikari gĩtuĩke nĩ gĩa kũgetha maĩ. Okorwo nĩ kũndũ ta Murang'a, ũngĩthiĩ area itũ ya Rũa Murang'a, kũndũ gũgwĩtwo Kabiti, kũndũ gũgwĩtwo Maragwa Range na kũu, kũndũ kũu nĩgũkoragwo kwĩ dry mũno, na thaa ici korwo andũ acio no mathiĩ mathomithio, ona ti maheo matangi mũno, tondũ matangi no maĩ ma domestic, menjerwo water pans, maĩ marĩa mothe compound yanyu ya rogota nyũmba, marĩa mathiĩ thĩ, marĩa matanaingĩra itangi-inĩ, magekĩrwo handũ. Maĩ macio even after 3 months magĩthondekerwo water ban wega ũrĩa thondekagwo ĩkĩrwo iratathi, maĩ macio no mariserve even for 2 years. Maĩ macio no mahote kũrĩma na kũndũ ta Ithanga thĩinĩ wa January nĩ gũkora kwĩ green, kũrĩmĩtwo wega, no marĩme nginya thamaki, na maĩ macio tondũ nĩ megũtuĩka reserved. Then kaũndũ kangĩ ka mũico, thirikari itũ currently tũtige ikwaria o ũhoro atĩ El Nino nĩ ĩroka, reke rĩmwe tũgĩage na kĩndũ gĩtagwo mitigation, tũgerie kũrora okay, El Nino nĩ ĩgũka, nĩkĩ tũngĩrigĩrĩria atĩa? Handũ ha kwĩrana atĩ mbeca icio tũgakĩra andũ nacio rĩ, mbeca icio tũkoragwo atĩ no tũthondeke atĩ mbura nĩ ĩkura, twĩna plan 1 2 3 ta county government ka national government, atĩ maĩ macio ũrĩa tũkũgetha na maĩ macio magakorwo na plan next year. Ũguo tũkoragwo na mitigation atĩ preparation citũ nĩ gũkura yes mweri wa kaiganona, na nĩ tũkĩũĩ mbura ĩkoragwo seasonal. January wathiĩ gũgakorwo gwĩ kwaru na tũgakorwo tũkĩina ũhoro wa maĩ. Nĩ ndĩronire MD witũ wa kambuni ya Moasco ya gũkũ akĩaria ũhoro ũcio, but I wish the idea ina MD wa Murang'a Water wa Moasco rĩ no ĩiyũkio nĩ thirikari, tondũ nĩ njũĩ nĩ engineer wa maĩ, mahũthĩre that mind, that brain, ĩgerie kũhũthĩrwo kũ resource indo iria twĩna cio, tige kuga no gwakĩra andũ. Currently Murang'a tũtirĩ na issues, mbeca icio tondũ nĩ ciũkĩte Murang'a rĩ cigwĩka atĩa na nĩ emergency, reke tũgerie ũrĩa tũkũ harvest maĩ macio. Haya, Mũrathi ũtanathiĩ tondũ nĩ waria ũhoro wĩgiĩ kũgetha maĩ na nĩ waria wega mũno na wĩna ũgĩ mũno wĩgiĩ maĩ. Nĩ ngwenda tũhe ũhoro wĩgiĩ njũĩ nĩ njihũru, na we nĩ njũĩ wĩna kothi ũkoragwo ũkĩruta andũ arĩa makuo nĩ njũĩ nĩ nyonaga ũkĩmaruta rũĩ, amwe mũkaruta marĩ muoyo, arĩa angĩ mũkaruta marĩkĩtie gũkua. Na ndarora rũĩ rwa Maragwa, rũĩ rwa Mathioya, Iratĩ, njũĩ nyingĩ gũkũ nĩ ituĩte na nĩ cihũrĩte. Hihi no ũtwĩre ũrĩa ũngĩenda andũ memenyerere na ũrĩa hihi mũhotaga gwĩka na njĩra nguhĩ kũruta andũ arĩa makuo nĩ maĩ, makarema andũ angĩ no inyuĩ nĩ mũhotaga kũmaruta? Thengiũ mũno wa Mbui, o ta ũrĩa njugire, okay, niĩ njĩkĩte ndathiĩ gĩthomo gĩakwa kĩa igũrũ gĩa college, ndekire kĩndũ gĩtagwo disaster management. Ti nyamũ ĩkoragwo na andũ aingĩ na maũndũ macio mothe meho, no currently ngoragwo na kambuni private ya Divers, na ta rĩu thaa ici about 2 months ago nĩ tũkoretwo tũrutĩte mĩrĩ ta ĩtatũ, na andũ arĩa tũrutaga mostly ũkoraga gĩcagi gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ andũ acio maringagĩra rũĩ, tondũ ti kũndũ guothe kwĩna ndaraca. Thirikari itũ ndĩhotete gwĩkĩra ndaraca ciothe, kana ingĩ nĩ semi permanent. Ũguo ndaraca ĩyo yoka yakuo na rĩngĩ mũthuri auma mũrĩmo ũyũ aringĩra mũrĩmo ũyũ agakuo. Niĩ kĩrĩa ingĩũria andũ aitũ thaa ici, reke tũhũthĩre harĩa hagĩrĩire. Thaa ici njũĩ citũ ihana Thika Road ũrĩa ĩkoragwo atĩ ũkĩringo ũgĩkĩra bara ũguo gũtiĩ ngari ĩtangĩkũringa. Njũĩ citũ thaa ici nĩ twagĩrĩirwo kũ avoid. Then angĩkorwo nĩ mandũĩ gũthambĩra na ndũĩ kĩna, tiga gũkinya rũĩ-inĩ, ona angĩkorwo nĩ karũĩ kanini atĩa thaa ici, o ũrĩa kaigana tigana nako. Ũndũ ũcio ingĩenda kwĩra andũ aciari, thaa ici ciana citũ igĩthiĩ macukuru iria cireka igeranio na okorwo nĩ irakĩrĩkirie, angĩkorwo nĩ kũringa maringaga rũĩ, mwana ũcio kaba ũmũrĩhĩre nduthi athiũrũke kũrĩa gũthiũrũkio, ĩthiĩ costly, no ndakagerie gũkuhĩrĩria rũĩ. Na ciana citũ wa Mbui, na twambie na ciaku, ũcirute gũthambĩra mũno. Na angĩkorwo ndũĩ kaũndũ kau no nyende tondũ ndĩna chance ĩno, angĩkorwo nĩ mawe ndũĩ gũthambĩra na nĩ twathiĩ na wa Mbui
handu twathie picnic itu na twi ndugu Wambuye ingira mai-ini na ndona arenda gutwarwo reke atwarwo ndukeingĩrie tutikanoke kuruta mĩrĩrĩ na nĩtũngĩracĩvire mũndũ ũmwe ũngĩona biũ mwendo waku muma nake picnic na nĩ ingĩra mai-ini na we ndũĩ gũthambĩra tiga gũthiĩ kũmũruta nĩ kaba ũngĩetha mũtĩ ũmũnyitithie na kwarema ũguo tigane nake tũsave muoyo ũmwe tũtigacĩvue nĩ tũkoretwo tũkĩruta mĩrĩ mĩingĩ mũno ya andũ erĩ no ũmwe arĩ acĩvĩke no nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũndũ aingĩra mai-ini tigana nake nĩ ngatho mũno mũrathi nĩ ndacokia ngatho nĩ gũtũhe maũndũ maingĩ mũno na mabata marĩa tũbatiĩ kwĩmenyerera gĩkũyũ nĩ mũranjigua mũrerwo mũgethe maĩ na njĩra nene gaka nĩko kahinda kega ga kũgetha maĩ tondũ wona maĩ macio marĩkia gũtherera maingĩre kũrĩa iria-inĩ ũcio wamo nĩ wathira na mũkwambia kũrĩra mũkiugaga gũtirĩ maĩ ũgacoka ũkerwo tiga gũkuhĩrĩria njũĩ kahinda gaka njũĩ nĩ ciunĩte na njũĩ ũguo ciĩna maĩ maingĩ no ũguo cingĩgũkua raithi na inyuĩ mwendanĩte mwathiĩ handũ tigai atĩ wona ũmwe nĩ akuo nĩ maĩ ũgateng'erania nake kũmũruta mũrathi arauga matiganwe na kaba tũhonokie mwĩrĩ ũmwe mũndũ ũmwe ũrĩa gũkuo nĩ maĩ agĩkuo nĩ maĩ kwoguo wega nĩ kwĩmenyerera ngũcokerie Mwaro Gĩcimũ na kuma gũkũ kaunti ya Murang'a handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ wa ũmũthĩ Charles Mwangi Junior Wokabi kana Wangobu wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimogoro rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Ngatho Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ maĩ na ũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Tũgĩthiĩ na mbere athuri a kĩama kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nao nĩ meranĩire gũkorwo magĩthingatithia kũrũnga mĩtugo ya ciana cia anake na nĩguo kũmathara kumana na mathĩna marĩa mamagũmĩire. Athuri aya magĩtongorio nĩ Mũthamaki Ng'era hingo ya kũrekereria irui makĩria ma 150 kũrĩa mwena wa Oljorok maugĩte atĩ makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia hingo ya kũruithia imwana ici makoretwo marĩ na maciaro mega na mĩtũrĩre ya anake aya ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa tũracemania na mwandĩki witũ Francis atũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Francis, angĩkorwo nĩ ũranjigua thiĩ na mbere. Thengio ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũguo ũrona haha thutha wakwa nĩ athuri a kĩama makĩrĩkia kũrekereria irui iria irakoretwo igĩtungatĩrwo thĩinĩ wa mwena ũyũ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩcoka kũrĩ aciari ao nĩgetha magĩthiĩ na mbere na gũtungatwo. Na tũtanathiĩ na mbere makĩria reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩgetha hihi makorwo magĩtũtarĩria mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa na hihi maũndũ magĩkoretwo mahana atĩa. We nĩ ũragĩkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra ũtungata wa anake aya thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ, hihi maũndũ marakoretwo mahana atĩa? Nĩ wega mũno maũndũ gũkũ Njororoko nĩ makoretwo marĩ mega tondũ athuri nĩ marĩkĩtie kuoya ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩ wao wĩgiĩ kũrera mwana wa kahĩĩ na nĩgetha magatare mĩtugo na mĩerekere ĩrĩa yagĩrĩire ya mũndũ Mũgĩkũyũ. Tũgacokia ngatho mũno makĩria tondũ ciana icio nĩ ciokire wega na ikĩruithio oro wega na rĩu tũracirekereria mũthenya wa ũmũthĩ irĩ na ũgima mwega wa mĩĩrĩ tũkĩmenyaga wega biũ atĩ mataro marĩa mothe mahetwo nĩ athuri megũthiĩ na mbere na kũmahingia na nĩgetha thĩinĩ wa mũtũrĩre wao ũtuĩke wa gũcenjia na wa gũkorwo wĩ wa kĩrathimo tondũ tũtingĩenda ciana ikũra, tũkwenda ciana irerũgamia wega na nĩkĩo athuri marerutanĩirie mũno makĩria ihinda rĩu rĩothe gũtigĩrĩra atĩ ciana icio nĩ ciagĩa na mataro kuma kũrĩ andũ arĩa ogĩ mũno kũringana na ũgĩ wa o mũndũ. Kwoguo tũkũmarekereria ũmũthĩ tũĩ wega atĩ ciana icio nĩ ciarua, nĩ ciahonia na nĩ igũthiĩ wega na mĩtugo ĩrĩa tũmatarĩte nayo. Nĩ ngatho makĩria no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũngĩ haha hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria itemi rĩa inyuĩ ta athuri rĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩtugo ya anake aya nĩ yagĩkorwo ĩkĩagĩrĩra makĩria magĩcoka kũrĩa mũciĩ matigũkorwo makĩgiana na aciari kana andũ angĩ, hihi kũhana atĩ mwena-inĩ ũcio? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mahinda macio tũkoretwo na anake aya tũkĩmaruithia nĩ wĩra ũrarĩ mũritũ mũno no nĩ ũrahũthire kana nĩ ũkoragwo ũhũthĩte ũkĩrutwo nĩ athuri. Athuri acio nao nĩ athuri a kwĩrutĩra marutĩire wega mũno na rĩu nginya anake acio marainũka tũrĩ na gĩtĩo na ũmenyo atĩ nĩ twaruta kĩrĩa wĩra mwega.
utire ati kaundu kariku kana kariku tutamerite na ni tuwi tondu ne anake ni twakiaraniria nao twamenya githomo kia tumabundithitie ni maranyitire. Thank you makiria. Aha tukiri na muthamaki no ukorwo gitutaririo twire ihi mihang'o ino anake amagikorwo makiuma guku rimwe ni mathiaga magakorwo magitungana na mathina matiganite gukorwo makihurwo maybe ni aruna okuria mucii ihi maundu macio gugustoka utariria aciari umatare na njira iriku? Ni wega ni muthamaki ng'era ni nguria aciari umuthi ni mwoka kuira ciana cianyu na riu ni itaritwo wega nakuo kuria mucii-ini ni tukuhoya muigitire kumagia kuri anake aria makoragwo maikarite oro uguo matari wira mararuta maruthagiria ciana ta icio ima guku itiri-ini magathie gwitia indo cia kunyitana ati niguo matonyio ngwataniro-ini. Maundu macio ni turarega kata tondu aya mataritwo maundu mothe mega koguo ndukae kuhe gwitikiria mwana waku athia agatandirwo na kuu icagi-ini ni tondu ahota kuheo indo ingi ta bangi aheo ndawa cia kurebia na riu aroimire guku mwega ri athia agatuike mwana muru na ni gukora andu acio matakorwo na mitugo miega. Ni tukuhoya ona thiini wa bururi aciari mugerie guteithiriria anake aria matari wira ona iritu niguo meheranire na maundu ta maya mukamahe ngo ni tumigunda makarima mukamambiria tu biashara otoria thirikari ira empower youth niguo ihote kuruta kukona na mawira ona twakena thiini wa thirikari ya kaunti ya Kiarie Badilisha ni turahoya thii na mbere gutungata youth ona makiria ciana ta iciarua iria igikoita ina basari igateithiririo na niguo ikahota guthoma na njira njega otoria tui gavana ni arutite wira ucio wi mwega muno. Thank you makire na itukirekereria kuma mwambiriria mihang'o ino ni kahinda gakoretwo gagithiangite ni maundu mariku mungira hera mukoretwo mugitara ciana ira mukoretwo kana anake aria mukoretwo mukigimaria? Undu umwe turerahira anake aria tugumaritie kindu ta miaka 10 na guku ta miaka 5 ni ati anake acio matitonyaga thiini wa maundu maria moru thiini wa thukuru mathi matitongoragia migomo ni mareganaga no horo ta ucio ona matingicina thukuru na anake acio ningi ona icagi-ini ni mona mutumia kana muthuri mukuru ni mekumweherera njira ona magakorwo mari athiki kuri aciari ona itura-ini ni anake aria makoragwo makiheo tumawira ona handu hena kanitha-ini mathie andu acio ni makorwo mena uigiririki to ni andu megukorwo magitia ona atongoria kanitha koguo ni andu abata muno na rika riao ni ndoiga ati turaheire aya rika ritagwo gutiriha 844 ni tondu ni marari a mwisho gwika kirasi 8. Thank you makere mwerari wa Kameme TV ni wagithikiriria ndeto yo athuri acio othe na hamwe na muthamaki ni magikorwo magitariria bata wawe muciari ukiri mwena ucio ungi gukorwo ti miaka iguka ukirehera athuri ya mwanake waku nigetha akorwo akigimario nigetha akorwo akirungireria mitugo na meikarire ya muturire wake na ni ukugacirwo na makiria. Rekenya Benjokia mwaro kurwe mwena wa studio kuma guku Oljororok thiini wa kaunti ya Nyandarua. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira kurwe mwena wa studio. Nĩ ngatho mũriũ wa wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩa imwana iria ciragĩthiĩ gũkĩgimara meciria ũndũ ũmwe na gũgĩkorwo makĩgĩtarwo ũrĩa megũikara. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi Ingo arĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kũhingũra ceceni ya gũkorwo ya kũgarũrĩra mũtugo wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Teto. Thukuru kana ceceni ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhũthĩka gũkorwo ĩkĩgarũra mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ mũno makĩria andũ arĩa magĩkoretwo makĩingĩrania na ũnyui wa njohi ĩtarĩ bacĩrĩre ona hanini. Tuthiĩ mwe kwa mwe nigetha twamũkĩre riboti ũrĩa ĩkĩhana kũrĩa mwena wa Nyeri na kũrĩa mwandĩki witũ wa Hua Ngugi ararũmanĩrĩra na riboti ĩno. No kwa ndagĩka ĩno Pastor Dorcas nĩ hingo araria, tũthikĩrĩrie mĩario yake. Because this is our Jerusalem, even as we touch every corner of the Republic of Kenya. So our governor, you are right. I must commend the leadership of Nyeri County who are partnering with my office and especially our governor. When I asked him to
have a memorandum of understanding in being able to develop facilities that will be able to rehabilitate our youth. He never refused. In fact, he has been instrumental and very able in partnership and even in collaborating and giving even budget for us to be able to get this, what we are seeing today. I'm forever grateful together with your team. The first cohort of 65 were hosted for rehabilitation in Timau, Meru County, and they have become our brand ambassadors of living sober to the whole country in our program of dignifying the lives of our youth. This fight against addiction is a global problem affecting millions of people. As you have already heard from the governor, the survey tells us over 650,000 of our youth in Mount Kenya are already affected, and you can see the repercussions. You don't need anybody to tell you. You just need to have eyes and to see what is happening. The World Drug Report of 2020 estimated that the world had 205 million people who consume illegal drugs, and more than 207,000 died from drug-related issues. Unfortunately, these numbers continue to increase year after year. It is our intention to pursue Ministry of Health in national and county government hospitals to be able to open up a ward or in their facilities where we can start rehabilitation of these youths. Aya tukima kuria kaunti-ini ya Nyeri, kambuni ya Sasape nĩ mambĩrĩirie mũbango mwerũ wa marĩhi na nĩguo kũhotithia ene biacara gũkorwo makinyihia ngarama ya marĩhi na marĩa macũngagĩrĩrio gũteithĩrĩria kambuni gũthondeka baita ĩno. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Daniel Njoroge, ona thengia wa mũbango ũyũ wa kũnyihia ngarama ya marĩhi, ene biacara nini no marĩteithĩkaga na ngombo na maciaro ma gĩkĩro gĩa 1.2 harĩ igana o mwaka. At a certain point per month, but the whole idea of the cashback is actually to encourage you as a business to get paid through Sasape and to get paid digitally. For years, merchants have been incurring the cost of getting paid through a merchant fee, which actually reduces their profitability. This model, where they are actually getting paid, they are actually getting something back when they get paid via Sasape, increases their profitability. It's actually earning them money the more they get paid through the cashback. And once the money is in their Sasape account, they can now be able to pay anybody else out there into whichever bank account, into whichever wallet, again, at very cost-effective rates. It has allowed me to consolidate my funds in one platform. I'm able to disburse it to different suppliers. I'm able to pay salaries for our staff. We're also able to manage our money in terms of putting them in our different accounts. So it has been very efficient using the platform. So the money back system has allowed me to reward my loyal clients. I am also able to get money back from Sasape, which has allowed me and enabled me to facilitate this particular program, especially for this December holiday. So I'm grateful for the platform for allowing me to get money and also me be able to share the money with my clients. Na mwirori wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura tucehemanie wega cikihanda munyugi thaa 7 ni undu wa mohoro gitau. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System
an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #Afro-Monday Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Ego wa kere tukina moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811*621#. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.
Kameme TV mukira ngeithi ciakwa miarahoko ya muthenya wa umuthi na ngehoka wina muthenya mwega ni thaa 7 cia muthenya uyu wa keri wa kiumia giki ani ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ritu ria mohoro gitau tukumenyithie mamwe ma maria turathie na mbere tukirumanagirira namo nigetha umenye uria bururi wa Kenya uregariura ni njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na nyambura mwari wa musha mwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambiriria ruhonge rwa uramati wa uremi na wendia wa macani KTDA kwitukira mwene giti riu ni ruritie thirikari gukorwo ikirekereria ciringi bilioni 1.2 na iria yeranĩire na niguo kuhotithia matinga 12 ma macani gukorwo makigura na kugathika macini cia guthia macani ma orthodox na maria maragurwo na thogora wa iguru muno thiini wa thoko cia kimabũrũri. Dennis Fudi uratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kiaria makivesana kwi mwene kandarathi kikwanja kia gwaka nyomba iria mitambo ya kuthia manjani ma orthodox igakorwo gwikirutira wira itinga riria manjani ria mungania mwene gitwe itinga riri mwene njeru ni ugite kuvitukira mitambo yo ngarama ya matumiri gekurukira na gicunji kia 40. Mwenja kago undu ucio kongerera mbeca iria murimi agakinyagirwo nicio wa mwaka. Ona twekira macini ya automated wira uria urarutagwa ni andu engi ukarutagwa ni andu anini na mbeca iria tukavota gu save twacokia ngarama yonthe nicio turaroria uria at least twacokia ngarama yonthe uria mbeca icio ingivota gucoka kwe